Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na murumireri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu onaye ni turuboyagia leu no uhote kwamukira gikujo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale oguku kanitha-ini wa Theophilus Church Njathaini. Irikaniro ici ire na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kuruboya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathaini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Roro ni rũĩ rwa Sabaki na noyo Athi River. Neno ni Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyo na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa Murata wa Ngai Limited. Ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri Theophilus Plaza Murata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu ni Salome. Ule damu iragira tu kule Malindi. Ataitwa ni Shiriko. Karibuni. Karibuni sana. Huko kwa Murata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante. Ino ni Awalis Muigai. Wegwatire title. Thank you so much. Itoke na todo wa kuingia kiriko. Thank you muno. Ngai amurathime. Amen. Ino ni Joel Karanja. Niwe wayo. Thank you muno. Nigutwihokera. Thank you. Thank you.
Richard niwe uyu. Yes, thank you. Thengio muno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wigwatire title. Asante. Thengio muno. Nĩ twarekereria maũndũ mothe na nĩ marekia kwĩgwatĩra title. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ondo yaku gũkũ kwa Mũrata wa Ngai Limited. O tũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa mathini. Loti ĩmwe 50 kwa 100. Nĩ ciringi 190 na woka ũtengerete nĩ 150. Ngai akũrathime. Mwiroreri wa Theophilus TV nĩ ndakũgeithia hamarĩtwa makwa njĩtagwo Kansora Jane Chege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet, mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Kansora Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda na to migunda tu ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwiharĩrĩriei mugie na migunda mirathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia o ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere ya andũ 5 tũkũmahe na 150 offer. Arĩa twĩnao gũkũ mũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190. No arĩa megũka mbere nĩ 150. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wamboi. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Thank you. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai
na ngakena nĩ kũmenya nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na ngathurwo nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku mwega na kwaga kũnoga na gũkirĩrĩria tu ona gweterera wĩra wa Ngai witũ thiĩ na mbere nĩ tondũ wa tha ciake ũrĩa itũkinyĩrĩire. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ na ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na oho ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa mũrata wa Ngai TV na mwena-inĩ wa YouTube. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũrutani witũ wa ibuku rĩa Ezekieli, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie, na tondũ mathaa nĩ makunderu ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũgerie gũtengerania na mathaa na mahinda nĩgetha thomithie andũ ũhoro ũrĩa mwega na thomithie andũ ũhoro ũrĩa njathĩtwo, ona nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ na tha ciake no igũtũkinyĩrĩra wega. Mwathani arogocwo. Tuma oho ngurunga-inĩ na nĩ twathiĩ wega ngurunga na ndungata ya Ngai Pastor Tito wa Bethi, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ twakĩrĩkĩrĩria wega, na ndona arĩ wega tũthiĩ na mbere na programu itũ ya gũthoma ibuku rĩa Ezekieli mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Tahunguria thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli harĩa tũrakinyĩtie, na nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda ũhoro-inĩ wa ũmũndũ. Ngai amũrathime. We harĩ ũrĩ watinda atĩa? Nĩ watinda na thayũ wa Mwathani? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai witũ? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ mũrĩithi mwega? He handũ ũkũnjĩtĩkĩria hanini ũreke ngorwo ngĩshare, tondũ ndĩraigua andũ nĩ mara complain hanini link itirathiĩ na ndiramenya nĩkĩ kĩratũma ciage gũthiĩ, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũrĩ na ũrutani ũyũ mũno kũndũ kũingĩ, kũndũ gũtiganĩte, na nĩkĩo ndĩrageria gwĩrutanĩria mũno mũthenya na ũtukũ nĩgetha ũhoro ũyũ kinyange na ũkinyĩre andũ a Ngai. Tũtigũkoma ariũ na arĩ ithe witũ, tũtigũkoma ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ tũkomete ihinda inene na nĩ tũkomete mahinda maingĩ, na rĩkorwo no twarie kiugo kĩmwe gĩgũtuĩka ũteithio kũrĩ andũ a Ngai, na rĩkorwo no twarie kiugo kĩmwe gĩgũtuĩka ũteithio kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na rĩkorwo no twarie kiugo kana no njarie kiugo gĩgũtuĩka ũteithio kũrĩ kanitha mahinda marĩa tũratũra, kana njarie mũgambo ũgũtuĩka ũteithio kũrĩ we mũthuri, kũrĩ we mũtumia, na kũrĩ we mwanake ona mũirĩtu ona mwana mũnyinyi. Ngai witũ aromũrathima, na nĩ tondũ wa tha cia Ngai nĩ ngwenda tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkĩhoya ũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 3, na ũmũthĩ tũkwambĩrĩria thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 24, tũcoke thutha hani nĩgetha tũke tũrĩkĩtie. Kei tũhoe. Ngai we ũrĩ tha nyingĩ, Ngai we ũrĩ ũtugi mũnene, Ngai we ũtũraga wĩ mwĩhokeku, ndeithia na ũndongoria rĩwe. Twĩ mahinda-inĩ ma mbara, ũguo tũtirĩ mahinda-inĩ ma gũkoma. Twĩ mahinda-inĩ ma ũru ona bũrũri witũ, ũguo tũtirĩ mahinda-inĩ ma gũkorwo twĩ toro. Twĩ mahinda-inĩ ma gũkorwo twĩiguĩte. Ngai tũteithie no tũiguĩrĩre tha. Ngai tũrũĩrĩre no tũhotanĩre mũno. Ngai ringwo nĩ tha nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ kĩũmbe. Ringwo nĩ tha nĩ tondũ wa ciana citũ kĩũmbe. Ringwo nĩ tha nĩ tondũ wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Njiguĩrĩra tha Ngai na ũiguĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ tha. Ũiguĩrĩre kĩgongona gĩkĩ tha.
Ngai mwega na mutugi uiguirire bururi uyu tha. Igua tha we muriithi uri hinya. Igua tha we Ngai uikarire giti gia tha na we Ngai uikarire giti gia theru. Igua tha muriithi uri thayo. Ngai ndambararia moko makwa na iguru ta muriithi na ndi muthinjiri Ngai waku. Ngiguthaitha witikire tu kunjiguirira tha. Ngiguthaitha witikire tu kuiguirira kigongona giki tha. Ngiguthaitha witikire tu kuiguirira bururi uyu witu tha. Iguirira na kia bururi uyu tha. Iguirira iretu a bururi uyu tha. Iguirira athuri na atumia na ciana cia ngenge umaiguirire tha aria mari thiini wa bururi-ini uyu. Ciana igukurira ku Ngai nduigue tha. Ciana igukurira ku Jehova nduringwo ni tha. Ngai ni ithuĩ tukuhĩtĩirie, ni ithuĩ tunĩte maathani maku 10, ni ithuĩ tũtagararĩte uge waku. Ngai ndagũthaitha ũndekere mawĩhia na mawaganu makwa. Nĩ tũgerithĩirie wĩra waku ruo-inĩ, nĩngerithĩirie wĩra waku thĩna-inĩ. Reke njĩtĩkĩre gũkua mahĩtia maya Ngai. Bũrũri ũyũ nĩ kũhoetwo mĩhianano na thakame ĩgaitĩkanga. Ruo nĩ rũingĩ mũthamaki wa thamaki. Maithori nĩ maingĩ marĩa maraitwo nĩ aciari. Ruo nĩ rũnene rũrĩa rũragererio ciana citũ. No Ngai ndambararia moko makwa na igũrũ. Ndakwĩra ũringwo nĩ tha nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ kĩũmbe. Ringwo nĩ tha we mũrĩithi ũrĩ hinya. Tũiguĩrĩre tha. Tũrekere tu Jehova we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũrekere tu Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ kũhera mehia ma bũrũri ũyũ. Herete mehia ma mũndũ o wothe wĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Tũiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona gĩtheru. Tũiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũiguĩrĩre tha we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Ndagũthaitha tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Ndekera mawĩhia na mawaganu makwa Ngai wa igũrũ. Rekera athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mawĩhia na mawaganu mao. Nigetha twĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru ũtũiguĩrĩre tha. Ũru ũyũ tũtungĩirie ta matu ma mbura nĩ mũingĩ na nĩ mũnene, no kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtirataũkwo. Tondũ mena maitho ma kuona no matirona, mena matũ ma kũigua no matiraigua. Kwĩna itu rĩa ũru rĩtũtungĩirie we Ngai kĩgongona kĩa ma. Mbura ĩno ya thakame ndũkareke yurĩre kĩrĩndĩ gĩaku. Mbura ĩno ya ikuũ ndũkareke yurĩre andũ aku. Itu rĩrĩ rĩtũtungĩirie rĩa ũru Ngai twehererie. Jesu mũthamaki wa thamaki, we weheragia gĩkuũ, we weheragia ũru wa mĩthemba yothe. Kwĩna itu rĩtũtungĩirie bũrũri-inĩ, itu rĩa ũru, itu rĩa kũninana, itu rĩa kũgerana ngero na itu rĩa kũragana. Twehererie itu rĩrĩ Ngai. Twehererie tu Mũrungu ũrĩ tha. Twehererie tu Mũrungu ũrĩ hinya. Twehererie tu mwene thayũ. Ona kĩhoto tu gĩa gũtũiguĩrĩra tha. Nĩtwegerire ngero, nĩtwethiririmire mũtino, no we Ngai tũiguĩrĩre tha tu tondũ tũrĩ o wĩra wa moko maku. Tũrĩ wĩra wa moko maku Ngai.
twĩ wĩra wa moko maku tũiguĩrĩre tha tu tũtitarĩkaga na tũtithikagĩrĩria na tũtiaragĩrio nĩkĩo twĩgerete ngero tũgethirĩrima mũtino nĩkĩo itu rĩa ikuũ rĩtũtungĩirie nĩkĩo itu rĩa ũru rĩtũtungĩirie ndĩna ruo ngĩaria ũndũ ũyũ Mwathani tondũ nĩ wa ũguũrĩtie tene kĩrĩndĩ gĩetirie Baraba gĩkĩohorerwo we tondũ arĩ kĩmaramari Jesu mũrũ wa Ngai akĩambwo mũtharaba igũrũ Jesu mũthamaki wa thamaki akĩambwo mũtĩ-inĩ igũrũ no nĩ ngũgũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ gũkua kwa mũrũ wa Ngai kwarehire ũhonokio kwarehire thayũ kwarehire ũhonio na maũndũ manene magĩkĩka twehereria itu rĩrĩ rĩtũtungĩirie rĩa ũiti wa thakame twehereria itu rĩrĩ rĩtũtungĩirie rĩa ũiti wa thakame we Ngai wa igũrũ twehereria Ngai itu rĩrĩ rĩtũtungĩirie rĩa ũru tũthengerie we Mũrungu ũrĩ hinya we Mũrungu ũrĩ ũhoti tũhotanĩre Ngai athĩnjĩri Ngai aku marĩte na makanyua makaga kuonio cioneki tondũ mararaga mahũnie matirahũtĩra maũndũ marĩa ma ũthingu kana makamanyotera marakorokera nda ciao Ngai tũiguĩrĩre tha ũguo gũtirĩ na ũguũrio menaguo gũtirĩ na ũmenyo menaguo wa mahinda marĩa tũrĩ Ngai ndeithia na ũhotithie Ngai ndeithia na ũhotithie kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa maũndũ mekĩriga marĩa maroneka tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ ũrathi ũyũ nĩ kũhinga ũrahinga na ũrahinga moko-inĩ ma thamaki ũkahinga moko-inĩ ma athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi Ngai tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ ringwo nĩ tha igũrũ rĩa bũrũri ũyũ ringwo nĩ tha igũrũ rĩa makanitha maku ringwo nĩ tha igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩaku njiguĩrĩra tha ũguũri ũrĩa ũhete nĩ ũhete Ngai ũũgĩ ũrĩa ũhete nĩ ũhete rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Jehova nĩ ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩkwĩra we nĩwe Ngai ũrĩa twĩhokete ndũgakire kitũkĩrĩraga maithori ndũgakire tũgĩgwĩtaga baba ndũgakire tũgĩgwĩtaga Ngai witũ ndũgakire tũgĩgwĩtaga mũtũteithia ndũgakire tũgĩgwĩtaga mũtũhonokia ndũgakire tũgĩgwĩtaga mũtũgitĩri na mũtũmenyereri niwe ũgũtũgitĩra niwe ũgũtũmenyerera we wĩ Ngai we wĩ Ngai we wĩ Ngai we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri nĩ ihinda rĩa gũkwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ nĩ ihinda rĩa gũkwambararia mũno Mũrungu ũrĩ tha nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mwene thayũ nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mwene riri tũiguĩrĩre tha we Jesu kĩgongona kĩa ma tũiguĩrĩre tha tu we tondũ nĩwe Ngai witũ nĩ thengiũ Ngai ũru ũyũ wothe wĩhithĩte nduma-inĩ ĩtĩkĩra tu Mũrungu ũrĩ hinya kũingĩra nduma-inĩ ĩno tondũ nowe mwene nduma Saitani ndoĩ kũrĩa nduma yoimire no yaku ũtheri no waku we Ngai wa igũrũ tondũ nĩwe woigire nĩ kũgĩe nduma na nĩ kũgĩe ũtheri nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa nduma na nĩwe ũĩ gĩtũmi gĩa ũtheri nĩ ndakwĩnyihĩria we ũĩ gĩtũmi kĩa riũa na we ũĩ gĩtũmi kĩa mbura we ũĩ gĩtũmi kĩa njata cia matu-inĩ ona nginya njata iria nene Ngai kĩgongona kĩa ma iria ciĩtagwo kĩrĩmĩra ndakwambararia mũno na ndakũgoca mũno we mwene araika thĩ matu-inĩ araika me mĩtũkĩ rekereria araika aku mũhuro ũyũ wa riũa bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ tondũ wa ũgitĩri nĩ tondũ wa ũmenyereri Ngai kĩgongona kĩa ma tũiguĩrĩre tha
Niruo Ngai nĩ kĩeha, nĩ maithori maingĩ na nĩ thĩna mũingĩ. Iguatha we Ngai wa igũrũ, iguatha we mũrĩithi mwega. Nĩ ithuĩ twĩherithĩtie, nĩ ithuĩ twĩgerete ngero, nĩ ithuĩ twĩgerete ngero, nĩ ithuĩ Mwathani twĩgerete ngero. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũrekere Mwathani, tũrekere Ngai, tũrekere Mũrungu ũrĩ tha. Ngĩthiĩ na mbere na ũrutani ũyũ waku, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai wakwa na wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ hinya wakwa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũndũ gwĩtwo Jeremia akĩenderio mũgũnda nĩ kazini yake. Jeremia 32 akiuga kũndũ gũkũ nĩ kũrĩgũragwo mĩgũnda, na to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ. Mĩthabibũ ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia. O ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere andũ 5 tũkũmahe na 150 offer. Arĩa twĩnao gũkũ ũmũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka. Nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100, 190. No arĩa megũka mbere nĩ 150. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wamboi. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Mwathani, na nĩ wega tũthaithe Ngai mũno ariũ na arĩ Ithe witũ, nĩgetha thayũ na ũtugi wa Ngai wonekane igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 3, na ndakwĩra tũkwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 4, na tũkwambĩrĩria hau na nĩ tũrahathomete ira, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ũguo ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra wega na nĩ mũranjigua wega o harĩa mũndũ arĩ, na ngwĩciria nĩ twanyitanĩra mahoya. Ndona andũ angĩ makĩandĩka inbox-inĩ yakwa tũtihoete thaa ici, na nĩ twakĩhoya. Ndinakĩmenya hihi nĩ atĩa mekwendaga kuga,
andå a Ngai mũkwendaga kuga atĩ reke tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo. Ingĩthaitha Ngai kiugo gĩkĩ gĩtũtũrie muoyo. Ingĩhoya Ngai kiugo gĩkĩ gĩtũgitĩre na gĩtũmenyerere tondũ nĩ gĩake. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte ruo, ĩiyũrĩte mĩtangĩko, no nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũtehokete Mwathani. Mwathani arogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũka kũnyũmĩrĩria na kũũmĩrĩria woro-inĩ, na mũgetĩkĩra gũshare, mũgetĩkĩra kwĩra andũ subscribe nĩgetha ndũmĩrĩri ĩno ĩkinyĩre andũ aingĩ. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Roho wa Ngai akĩndonya thĩinĩ, nake agĩcoka akĩndũgamia na magũrũ, nake akĩaria naniĩ akĩnjĩra atĩrĩ, thiĩ ũkehingĩre gwaku nyũmba. Nĩ kũrĩ ũndũ ngwĩciragia ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũtirabatara kumagara irĩma-inĩ, na nĩ nderire andũ a Njathainĩ ũguo, na ngĩmera nĩ wega tũtaũkwo nĩ mahinda na mathaa. Ngĩmera ona twĩ mahoya-inĩ tũtirabatara kumagara gũthiĩ irĩma-inĩ, na ndirahũrana na irĩma ũnyite wega, no tatua nyũmba ĩyo yaku kĩrĩma, tatua nyũmba ĩyo yaku ihoero, tatua nyũmba ĩyo yaku hinya waku. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tatua hau ũrutagĩra wĩra ihoero, tatua harĩa ũtindaga nĩho kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli kĩrĩ, nĩ tondũ wa mahinda na mathaa. Tatua ũguo ndĩrakwĩra. Bwana asifiwe sana. Tatua ũguo ndĩrakwĩra. Hĩndĩ ĩyo Roho wa Ngai akĩndonya thĩinĩ, nake agĩcoka akĩndũgamia na magũrũ, nake akĩaria nani akĩnjĩra, thiĩ ũkehingĩre gwaku nyũmba. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ti ihinda rĩa kwambũrũrũka, ti ihinda rĩa gũthiĩ itindiĩ-inĩ iria ciĩna andũ aingĩ ũkeganithie. Nĩ ihinda rĩa kwĩhingĩra nyũmba yaku thĩinĩ. No nyite kiugo gĩkĩ no gĩtaũkwo. Nĩ ihinda rĩa kwaga mbũrũrũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa kwaga mbũrũrũ. Na nĩ ihinda rĩa kwaga gũtukana. Wambe wĩhingĩre nyũmba gwaku ĩ, wĩ mũthaithi Ngai, wambe ũthaithe Ngai, wambe ũrũĩrĩre bũrũri waku na mahoya ĩ, wambe ũrũĩrĩre itũũra rĩaku na mahoya ĩ, tondũ ũũru ũrĩa wĩkuo ũtũtungĩirie ta matu. Ũũru ũrĩa wĩkuo ũtũtungĩirie ta matu. Ũũru ũrĩa wĩkuo ũtũtungĩirie ta matu, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũta ũrĩa ũgetetwo bũrũri-inĩ ũyũ nĩ mũrũrũ. Ũta ũrĩa ũgeteirwo bũrũri-inĩ ũyũ nĩ mũrũrũ.
Ota uria ugeteirwo bururi-ini uyu ni mururu. Mundu uria na matu ma kuigua na hati haria muga ni twakunya mahiga ni thina waku. Uigue no nyite ta mundu wa Ngai na ta mundu mugima kiroho-ini. No nyite ogwatiriirie. Bwana asifiwe sana. Ni ihinda ria gucoka nyumba citu cia na thiini tuthaithe Ngai. Tuthaithe Ngai. Ni muranjigua ariu na ari a ithe witu. Ni muranjigua. Ni ihinda ria guikara nyumba-ini yaku uthaithere Ngai kuo. Ni ihinda ria guikara wira-ini waku uthaithere Ngai kuo. Na Ngai witu aromuteithia. Ngai witu aromuhe ugi na aromuhe umenyo. Ninyanagirira. Nijaragia. Na ona riu no ngwaria. Tondu ndoiga ni kuonio ri andu monetio othe. Ndoiga ni kiroto ri andu marotete othe. Rekei njarie. Oru ututungeirie ta matu wa uitangiki wa thakame. Oru ututungeirie ta matu ma mbura, matu mairu maikuo. Oru waikuo. Ngai hotithia. No hotithia andu aya kuigua na guthikiriria na gwathikira mugambo waku. Urirai marakara ma Ngai. Rekei twirire mawihia na mawaganu maitu nigetha Ngai atwehererie undu uyu tutungeirie wa uiti wa thakame. Waikuo itari na njira cia ciana nyinyi, cia thuri, cia tumia, anake na iritu nginya na ciana cia ngenge. Ngai uyu arondeithia na guteithia. Urirai marakara ma Ngai tondu tuneanitwo moko-ini ma ekinaĩ. Ni tuneanitwo moko-ini ma iti thakame na andu matari na thithi na andu matari na magigi. Na rio itu ria uitangiki wa thakame rigatutungeria muno ta mbura icuhite kienda kura. Itu ria ikuo rikonekana rigatutungeria muno ta mbura ya matu mairu ikienda kura. Roho wa Ngai arotuma uhote gutonya nyumba yaku ya na thiini uthaithane. Uhote gutonya nyumba yaku ya na thiini witane na wire Ngai akuiguirire tha na iguirire bururi witu tha. Tuherere mawihia na mawaganu maitu. No here mawihia na mawaganu maitu ura riaku ma kigongona giaku ma mucii waku nigetha Ngai etikire gukorwo ri hamwe na ithuĩ. No njage kuiguika na no njage kunyitikana uria ndiroiga tondu wa andu aria mateagira andu mauthi. No iguru ritiradira mauthi undu-ini uyu. Iguru ritiradira mauthi undu-ini uyu. Coka nyumba gwaku.
Ũngĩkorwo nĩ ũgwĩthambĩte ũthiĩ kĩrĩma igũrũ amba wĩtanĩre nyũmba. Angĩkorwo nĩ ũgwĩthambĩte ũthiĩ ngurunga-inĩ amba wĩtanĩre gwaku nyũmba. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Thaitha Ngai ũrĩa we. Bwana Yesu asifiwe sana. Atĩ nake akĩaria nani akĩnjĩra atĩrĩ, thiĩ ũkehingĩre gwaku nyũmba. Kwĩ ihinda rĩa kwĩhingĩra gwaku nyũmba, mũndũ ũyũ wa Ngai. Kwĩ ihinda rĩa kwĩhingĩra gwaku nyũmba, na nĩ rĩrĩ. Ndũramenya ũkiumagara gũthiĩ itherero kana rũgũrũ gũtũngana na kĩ. Twĩ mahinda-inĩ mogwati, mahinda ma mũtino. Ariũ na arĩ a ithe witũ, mwĩmenyererei kũriũnga itherero kana kũriũnga rũgũrũ. Rũgamai wega na magũrũ manyu. Ũreke Ngai akũrũgamie wega na magũrũ maku. Ũreke Ngai ũyũ akũgitĩre na agitĩre na agitĩre kĩgongona gĩake. No wĩtĩkĩre kũhoera nyũmba gwaku thaa ici, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ona rũciũ ndwĩtĩkĩre kwĩhingĩra nyũmba gwaku ũhoe. Ndwĩtĩkĩre kwĩhingĩra nyũmba gwaku ũhoe. Nĩ mũramenya ũrathi nĩ ũhingĩte wothe. Nĩ mũramenya nĩ kũrĩ athamaki a andũ meharĩirie gũita thakame tarĩ ũndũ wĩkĩte. Nĩ mũramenya njũgitano na njũkanĩrĩro cia mabũrũri nĩ ikuhĩrĩirie na nĩ ikinyĩte ona rĩu. Nĩ mũramenya njũkanĩrĩro cia mabũrũri marĩa mũriganĩtie, njũkanĩrĩro cia matũũra marĩa mũriganĩtie, nĩ mũramenya ihinda nĩ ikinyu. Mũticoke nyũmba cia na thĩiniĩ mũthaithane. Atumia arĩa mũrĩraga na kĩgi mũtirĩra na kĩgi. Athuri arĩa mambaragia moko mao matheru na igũrũ magathaitha Ngai wa Isiraeli, mũtiambararie moko manyu na igũrũ mũrĩ nyũmba-inĩ cianyu cia na thĩiniĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na ithe witũ. Lekei tutige gũkoma. Kesheni mukiomba. Tigai kũingĩrana na maruga matarĩ na kĩguni. Tigai. Ingĩrai nyũmba cianyu cia na thĩiniĩ mwambararie moko manyu na igũrũ mũhoe na mũthaithe Ngai. Nĩ tondũ noguo kiugo kĩa Ngai witũ kĩratwĩra na kĩratũmenyithia. Taingĩra thĩinĩ wa raini ya 25 thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 3 raini ya 25 na no tũthiĩte wega na ũtuĩke na yakwa nĩ ĩrathiĩ ĩkĩũraga na ndenda gũikara ngĩmenyaga atĩrĩrĩ tũkinyĩte ha. Nĩ wakinya raini-inĩ ya 25. No rĩrĩ we mũrũ wa mũndũ, menya atĩ ũndũ ũcio, menya atĩ andũ acio
nĩ magakuoha na mĩhĩndo na ndũgacoka gũcangacanga thĩinĩ wao. Ndiũĩ nĩ mũramenya wĩra wa Ngai nĩ muohe. Ndiũĩ nĩ mũramenya iroto ona cioneki cia andũ a Ngai nĩ njohe. Matiraguũrĩrio na matirona. Na arĩa maraguũrĩrio maũndũ ma ũteti. No maũndũ ma ũthamaki wa igũrũ ũrĩa Jesũ hakuhĩ kũgĩra kanitha tũtiraguũrĩrio, tondũ kũu gũtirarĩa mũno na gũtirarĩra mũno. Ũhoro wa kwĩra andũ merire ndũrĩ kuo, nĩ ũrathi wa ũrĩa thirikari ihana, nĩ ũrathi wa ũrĩa matũra mahana, nĩ ũrathi wa ũrĩa andũ mahana na ateti mahana, tondũ matirathaga matarũmithĩtie kĩndũ magego-inĩ mao. No ũhoro wa gũka kwa Mũrũ wa Ngai tũtiraratha. Ũhoro wa gũka kwa Mũrũ wa Ngai tũtiraria mũno, tondũ na tũtiũĩ wega. Menyerera ndũkae kuohwo na mĩhĩndo ya gũtũma ũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Menyerera ndũkae kuohwo na mũhĩndo wa gũtũma ũkorererwo nĩ ituĩro rĩa mũthamaki wa thamaki, rĩa mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Mwathani Ngai mwene hinya arogocwo. Menyerera ndũkae kuohwo, ndũkae kuoherwo ngurunga-inĩ icio, ndũkae kuoherwo nyũmba-inĩ ciothe ithiagwo tungata. Amba ũhoere gwaku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ njũĩ nĩ wanekora wĩ werũ-inĩ na twarĩtie ũhoro wa werũ, no rĩu bũrũri wothe wĩ werũ-inĩ. Kwĩna werũ wa mũndũ individual na kwĩna werũ wa bũrũri wĩ wothe. Bũrũri wothe nĩ ũikĩtio werũ-inĩ nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũremi witũ. Werũ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo ta bũrũri nĩ tondũ wa ũremi witũ. Werũ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo ta bũrũri wa Kenya nĩ tondũ wa ũremi witũ. Na gũkũ tũrwage nĩ tũingĩ mũno andũ a Ngai, tũrarũma mũndũ. No Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Werũ-inĩ ũrĩa bũrũri ũrĩ thĩinĩ waguo, bũrũri wambaga kũingĩra werũ-inĩ wa kũguoyohania, werũ wa kũguoyohia, werũ wa kwaga freedom. Werũ ũcio ũngĩingĩrio bũrũri-inĩ, ũthii wa na mbere nĩ wagaga. Ũgacoka ũkaingĩrio werũ-inĩ wa gũitanga indo na roho wa ũici. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha na arotũririkana. Tũhũthĩire mũno kwaria werũ wa mũndũ kĩũmbe, no ũmũthĩ ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ ngwenda kũgweta hanini ũhoro wa werũ wa bũrũri. No woneke ta ũtarĩ werũ-inĩ tondũ kwĩ mbura. Na werũ andũ aingĩ maigua werũ meciragia riũa. Ona niĩ ndaigua werũ ndĩciragia riũa. Ndaigua werũ ndĩciragia riũa na ũrugarĩ mũnene, tondũ werũ wonekaga ũhana o riũa. Twĩ werũ-inĩ wa bũrũri kũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai.
twi werũ-inĩ wa bũrũri ũthamaki kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Twi werũ-inĩ wa bũrũri andũ othe kũmanĩria ciongo na kũirana na kũnyararana na kũhũthania na gwetha macindano nũ wĩ igũrũ rĩa ũrĩa ũngĩ na nũ ũngĩtongoria ũrĩa ũngĩ, nũ gũtuĩka kingpin wa makanitha ma kĩroho na makanitha ma ndini, nũ gũtuĩka kingpin wa rũrĩrĩ rũrĩa na rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ. Ũcio nĩ werũ wa ũtongoria. Ũcio nĩ werũ wa ũtongoria. Twi werũ-inĩ ũcio ta bũrũri. Ndiũĩ kana nĩ ũrathikĩrĩria na ndiũĩ kana nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroiga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndiraria ũhoro wa werũ wa bũrũri, ndiraria ũhoro wa werũ wa bũrũri ngĩmenyaga gũtirĩ mbura, njũĩ kwĩ mbura. No werũ-inĩ mũndũ nĩ anyotaga. Bũrũri nĩ mũnyotu, ũretia thakame ya ciana nyinyi, ũretia thakame ya andũ akũrũ, ũretia thakame ya athuri na atumia ona ciana cia ngenge. Ũcio nĩ werũ wa nyota. Nĩ ũranjigua na nĩ ũrathikĩrĩria. Bũrũri nĩ mũnyotu, nĩ werũ wa ũtongoria. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Bũrũri wĩ werũ-inĩ waguo kĩũmbe, na wandĩke ndĩti ũmũthĩ na mathaa maya. Bũrũri wĩ werũ-inĩ wa mbugĩrĩrio, mĩena yothe na yumaga rũhuho. Tũgwĩka atĩa ariũ na arĩa ithe witũ? Mũtiũrĩrei marakara ma Ngai ũyũ nĩgetha bũrũri ũnyotorwo na ume werũ-inĩ wa maũndũ marĩa maũrigicĩirie. Bũrũri wĩ werũ-inĩ wa ũtongoria na ũthamaki. Andũ othe marerirĩria ũkĩgera na ngero nĩgetha maikarĩre itĩ, tondũ nĩ bũrũri wĩ werũ-inĩ wa ũtongoria. Nĩ bũrũri wĩ werũ-inĩ wa nũ mwega kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Githĩ tũtikĩhũthĩire kwaria werũ wa mũndũ kĩũmbe? Nĩ ũririkanaga ona bũrũri nĩ ũikagio werũ-inĩ nĩ tondũ wa mawaganu ma bũrũri ũcio. Githĩ ndũgĩitĩte thakame ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte? Githĩ ndũgũgĩikio werũ-inĩ nĩ tondũ wa tĩri gũthaha na kũnunga? Mehia ma bũrũri magakinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ tondũ na mũtararĩko mũũru. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai tũiguĩrĩre tha. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mwathani Ngai witũ aroneneha mũno. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arotũiguĩrĩra tha na aronjiguĩrĩra tha. Arĩithi tũtirataũkwo na tũtiramenya ndĩĩkĩre hũ atĩ bũrũri witũ wĩ werũ-inĩ wa mũthemba fulani. Ũkĩrai twambararie moko maitũ na igũrũ kũrĩ Baba, tũmwĩre ruta bũrũri witũ werũ-inĩ ũyũ wĩ thĩinĩ waguo. Bũrũri witũ wĩ werũ-inĩ wa ũtongoria, bũrũri witũ wĩ werũ-inĩ wa ũici, wĩ werũ-inĩ wa ũhahami, wĩ werũ-inĩ wa andũ kũnyitwo mĩgwate. Ũcio nĩ werũ wa bũrũri ũrĩa mũndũ wothe arakorwo agĩtigĩra akiumagara na akĩhũndũka. Ũcio nĩ werũ
tuguoyohetio naguo tuigiritio thiini waguo weru wa guoya turaikara ta kuirwo ithuothe thiini wa bururi witu kiumbe tugaikara ta wakimbizi Ngai witu nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũhoti mũnene hĩndĩ ĩyo roho wa Ngai akĩndonya thĩinĩ nake agĩcoka akĩndũgamia na magũrũ nake akĩaria naniĩ akĩnjĩra atĩrĩ thiĩ ũkehingĩre gwaku nyũmba githĩ ti kĩo ndamũrehera ndũmĩrĩri ĩno mũndũ ũrĩa ũkũigua igue mũndũ ũrĩa ũgũkunya mahiga akunye mundu ũrĩa ũtegũtaũkwo ige nĩ ũndathimaga akiuge tondũ ithuothe mĩiguĩre nĩ tofauti na mĩnyitĩre nĩ tofauti ithuothe mĩtaũkĩre nĩ tofauti no mũndũ ũrĩa wanarũmwo nĩ nyoka onaga karũrigia karũga na kara kamenyerete gũcũna ũkĩ gatitigithagĩria kangĩ wona guoko kumenyerete kũragana nĩ kumenyerete maitho ma ngũrũ na maitho ma ũru matitigaga kũgĩa na ngũrũ kana na ũru ũyũ Ngai nĩ aigwetha ũyũ Ngai nĩ akorwo mwĩhokeku maũndũ-inĩ maitũ mothe tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra tondũ nĩ Ngai. Ndiũĩ kana nĩ mũranyita ũrĩa ndĩramwĩra. Nĩ ũhoro kwenda ũkorwo na tũmaĩ hakuhĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Na rĩkorwo mwanyita muge amen. Na twĩtĩkanĩrie hamwe atĩ nĩ tũgũcoka nyũmba-inĩ citũ nĩgetha tũgathaithe Ngai nĩ tondũ wa werũ ũrĩa bũrũri wĩikĩtio thĩinĩ waguo, nĩ tondũ wa werũ ũrĩa bũrũri witũ ũrahĩtũkĩra nĩ werũ, nĩ tondũ wa ũrathi ũrĩa ũrahinga tũkĩonagĩra mũthenya barigici, nĩ tondũ wa kũguoyohio na tũkaguoyoheka. Nĩkĩo ndĩrakwĩra ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcoka nyũmba ya na thĩinĩ, nĩ ihinda rĩa gũcoka gwaku nyũmba, nĩ ihinda rĩa gũcoka gwaku nyũmba. Mbugĩrĩrio nĩ kũiguĩka mĩena yothe na yumaga rũhuho, ruo nĩ rũkũiguĩka ta rwa mũndũ mũkokũrũmwo. Arũme nĩ mekwĩnyita njohero nĩ tondũ wa kũguoyohio ta kamegũciara na matihota kwaria. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ngai witũ nĩ atũririkane. Na Ngai witũ nĩ mũtugi mũno. Haleluya. Ĩtĩkĩra gũthiĩ itũũra rĩa maru, no itũũra rĩrĩ rĩa maru ũgũthiĩ ũkũrĩthiĩra nyũmba gwaku. Coro nĩ mũhuhe kana ti mũhuhe? Nĩ njarĩtie kana nĩ ndigĩtie ũndũ? Ithe ti mwene ũhoti ũkĩhotithagia kwaria.
nĩ njugĩte kana nĩ ndigĩtie githĩ ti mwene hinya ũkĩhotithagia kuuga nĩ ũraigua kana nĩ ũtigĩtie kũigua? Bwana asifiwe sana. Uyu Ngai witũ nĩ mũtheru, na uyu Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru. Atĩ hĩndĩ ĩyo roho wa Ngai akĩndonya thĩinĩ, nake agĩcoka akĩndũgamia na magũrũ, nake akĩaria nani akĩnjĩra atĩrĩ, thiĩ ũkehingĩre gwaku nyũmba, thiĩ ũkehingĩre gwaku nyũmba. Ngai arotũteithia na tũrũgamie na magũrũ maitũ ariũ na arĩa ithe witũ, nĩgetha na tũhote gũteng'era nyũmba-inĩ citũ twĩhingĩre kuo na twarie na ithe witũ ũrĩa wonaga hitho-inĩ, twarie na ithe witũ ũrĩa wonaga hitho-inĩ, tondũ nĩ kũritũ na nĩ kũrũrũ. Mũici aragutha kamwako iga ndekũrĩa. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana na hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Nĩ mũrataũkwo ariũ na arĩ a ithe witũ. Hallelujah. Nĩ ihinda rĩa kũhuha coro, nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra, nĩ ihinda rĩa kwaria na kuuga njĩra ĩrĩa tũbatiĩ nĩ kũgerera na ũrĩa tũbatiĩ nĩ gwĩka ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Tũrĩ ũhoro-inĩ wa receive. Niĩ ndamũtũma mahoya, ndamũtũma nyũmba-inĩ cianyu. Nĩwona gatanda kau ũkomagĩra wĩ wiki, kau ũkomagĩra ga 2x2, nĩ 2x2 kana 3x6, ndũgakaire gatuĩke kĩgongona. Nĩwona gĩtanda kĩu ũkomagĩra gĩtuĩke kĩgongona. Ndũkona ta ũtarĩ handũ ha kũhoera wĩnaho. Ona korwo ũkomaga thĩ, hau hatue kĩgongona. Ona korwo ũkomagĩra matharara, ona no tũkiugaga wa Ngai ũtũragio nĩ igoto, hau hatue kĩgongona. Tondũ miumagarĩre nĩ mĩritũ na nĩ kũritũhio mũno, nĩ tondũ wa itu rĩa ũru rĩrĩa rĩtũtungĩirie, nĩ tondũ wa itu rĩa thakame rĩrĩa rĩtũtungĩirie. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ũyũ Ngai witũ nĩ mũtugi, tondũ Ngai ndatũsupplaicaga. Ngai nĩambaga gũtũma ndungata na ngombo cia wĩra wake. Mũrangĩri angĩkona ũru werekeire itũũra na agĩkwanĩrĩra, ũru ũcio ũngĩkoneka thakame itĩke ĩgacokerera mũrangĩri ũcio. Noguo nĩguo kiugo kiugaga. Na nĩ ũkũnjĩra kana nĩ ibuku rĩa Zekaria kana nĩ ibuku rĩa Ezekieli rĩheanaga ũhoro wa mũrangĩri, tondũ rĩngĩ nĩ mahĩtithanagia hau Zekaria na Ezekieli, na ndũgagĩcoke ũkĩhĩtithanie. Nĩtũiguana.
Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ aroiguĩrĩra bũrũri witũ tha, Ngai witũ aroiguĩrĩra matũũra maitũ tha, Ngai witũ aroiguĩrĩra tha ciana citũ cirĩ mathukuru na cirĩ matũũra matiganĩte. Ngai witũ aronekana riumagarĩro-inĩ ritũ na ihũndũkĩro-inĩ ritũ. Ngai ũrotũgitĩra, nĩ twamenya bũrũri wĩ werũ-inĩ, tũiguĩrĩre tha Ngai. Nĩ twamenya bũrũri nĩ ũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, tũiguĩrĩre tha Ngai. Nĩ twamenya ũthamaki wa thĩ nĩ ũmĩirwo nĩ thĩ, nĩ ũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, tũiguĩrĩre tha Baba. Ngai nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ciana igũkũrĩra kũ Ngai ndũigue tha? Ciana citũ irĩkayaga ikanyarirwo, ciana citũ irĩtagia mĩgate tũgacinengera mahiga, ciana citũ irĩtagia thamaki tũgacinengera kang'aurũ. Kaĩ ũciari ũthiĩte kũ? Kaĩ ũthuri ũthiĩte kũ? Kaĩ ũtumia ũthiĩte kũ? Kaĩ gũciaranĩrwo gũthiĩte kũ? Kaĩ twagĩte thithi na tũkaga mĩtugo atĩa? Ciana irĩrĩraga tũgaciongerera mbara, ciana irĩkayaga tũgaciongerera njamio nĩgetha ikaye wega. Ngai tũiguĩrĩre tha, we mwene ũhoti, tũiguĩrĩre tha, we mwene hinya, tũiguĩrĩre tha, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ti-itherũ nĩ tũmĩirwo nĩ ũthiũ waku Ngai. Ciana iriugaga mbu tũgacihũra makobi, ciuge mbu wega. Ciana irĩhoyaga maĩ tũgacihe indo ndũrũ. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũririkane, Ngai tũririkane, we ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, tũririkane Jehova. Thank you Lord. Ngai tũririkane, no tũnyite guoko arĩ we. Tũria ciana irĩkayaga ikongererwo mbara, ciana irĩtagia ikaneo kĩrĩa itetĩtie. We Ngai wĩgocithagia wĩgocithie, we Ngai wĩonithanagia wĩonithanie, we Ngai ũhotanagĩra rũciaro tũhotanĩre. Githĩ towe warĩ kuo ũthamaki-inĩ wa Nebukadinezaru? Githĩ ndwarĩ Ngai? Githĩ ndũtũrĩte wĩ Ngai? Githĩ ndũrĩ Ngai? We nĩwe Ngai ũrĩa ngwambararia na nĩwe Ngai ũrĩa ngwĩnyihĩria, nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũgĩria na nĩwe Ngai ũrĩa ngwambararia. Njũĩ ndũhotagwo, ndĩrakwĩra ndũhotagwo Ngai. No twehererie ũmũ, no tũrute ũmũ-inĩ wa ũthiũ waku. Kĩrĩa wĩrĩtio ngoro nĩkĩo, nĩ wĩrĩtio ngoro nĩkĩo, no tũrekere Mwathani nĩ tondũ nĩ wĩrĩtio ngoro nĩ ũitangi wa thakame.
nĩ ũirĩtio ngoro nĩ ũragani, nĩ ũirĩtio ngoro nĩ mahia na mawaganu maitũ. Ngai tũiguĩrĩre tha we Ngai kĩgongona kĩa ma, tũiguĩrĩre tha we Ngai kĩgongona kĩa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi ũrĩ ũhoti, mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũrĩ hinya, Jesu kĩgongona kĩa ma. Ũru ũrĩa wothe ũtũtungĩirie tũtigithũkanie naguo Jehova, mbara iria ciothe itũtungĩirie tũtigithũkanie nacio Mũrungu ũrĩ hinya, tũtigithũkanie nacio. We ũnjiguaga, we ũthikagĩrĩria, we ũnyamũkagĩria ndakaya. Ndoiga wĩ Ngai ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndagwĩta Ngai, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndagwĩta Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, Ngai wetereire tũinũkie irĩithia, tũkũrĩinũkĩria kũ Jehova, nĩ tondũ wa ruo na kĩeha na mbugĩrĩrio iria irĩ thĩ na irĩ mũhuro wa riũa, ona iria irĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Tũiguĩrĩre tha Ngai. Kĩgongona kĩa roho waku guoyohania nĩ kĩambũrũrũkĩte mũno, kĩgongona kĩa roho waku guoyohania nĩkĩo kĩrathamaka. No twahoyo tũiguĩrĩre tha, no twehererie guoya Ngai, twehererie guoya mũrĩithi ũrĩ hinya, we mũrĩithi ũrĩ ũhoti, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Twĩiga moko-inĩ maku, tũmenyete we nĩwe thayũ, we nĩwe gĩkeno, we nĩwe ũhotani witũ, we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Igua tha mũrĩithi mwega, igua tha, wĩ ũhotanaga, igua tha. Ũthamaki ũngĩũmĩrwo nĩ ũthiũ waku nĩ thakame itĩkangaga, nĩ ikuũ cionekaga, nĩ ũru wonekaga, nĩ ũhoi wa mĩhianano wonekaga. Ngai tũtongoria rĩwe, tũtongoria rĩwe, tũtongoria rĩwe Jehova, niwe twenyihĩria mũno, niwe ndambararia, niwe ndagoca, tondũ wa hinya na ũnene waku Jehova. Oya ithenya rĩaku arĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kei tuheo rwĩmbo nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya. Maka era gai mamunge
Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa etĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo, andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni, magĩtũũra kuo mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
Ngai witũ arogocwo mũno, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Na nĩ wega nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria rwĩmbo rũu, tondũ kĩgongona nokĩo kĩngĩtũma tume ũkombo-inĩ. Ndĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 26 thĩinĩ wa Ezekieli 3:26, niĩ na niĩ nĩ ngatũma rũrĩmĩ rwaku rũnyitane na karakara wa kanua gaku, nawe nĩ ũkahingara kanua ũtuĩke ta kĩrimũ gĩtaaragia, nĩguo ndũkamarũithie, tondũ kĩruka gĩkĩ nĩ kĩremu ona rĩu. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Laini ya 27 ĩkoiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ rĩrĩa ngacoka gũkwarĩria rĩ, nĩ gũtumũra ngagũtumũra kanua, nĩgetha ũmere atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, ta thikĩrĩriai, mũndũ ũrĩa ũkũigua nĩ akĩigue, nake ũrĩa ũkũrega kũigua nĩ akĩrege, nĩ gũkorwo ona kĩruka kĩremu, nĩ gũkorwo oni kĩruka kĩremu. Tareke ngũcokerere laini ya 27 nĩgetha ũnyite na nĩgetha ũtaũkwo. Na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa makindĩria mĩtambo-inĩ, nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa makindĩria wĩra-inĩ. No rĩrĩ rĩrĩa ngacoka gũkwarĩria rĩ, nĩ gũtumũra ngagũtumũra kanua, nĩgetha ũmere atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, mũndũ ũrĩa ũkũigua nĩ akĩigue, nake ũrĩa ũkũrega kũigua nĩ akĩrege, nĩ gũkorwo o nĩ kĩruka kĩremu ona rĩu. Mũrũ wa mũndũ, ti-itherũ nĩ mũtũranĩtie na andũ a kĩruka kĩremu, andũ mena maitho ma kuona no matirona, andũ mena matũ ma kũigua no matiraigua. Tondũ nĩkĩ? Tondũ nĩ andũ a kĩruka kĩremu. Na rĩkorwo twatuĩka andũ a kũigua, na rĩkorwo twatuĩka andũ a gwathĩka, na rĩkorwo twatuĩka andũ a kũigua na andũ a gwathĩka, thikũ ici no mwĩtĩo mũingĩ, thikũ ici no mwĩonanio mũingĩ, no kũigua uge wa Ngai tũtiraũigua na tũtiraũnyita, na tũrenda uge wa Ngai ũkorwo wĩ thĩinĩ witũ gũtuĩke nĩ ithuĩ tuoima naguo, nĩkĩo tũtingĩathĩkanĩra. Mũndũ o wothe kwenda gũtuĩke nĩwe waratha ũndũ mũna na wahinga. Niĩ nĩ ndambĩte kũratha mbere we, niĩ nĩ ndambĩte kwaria ũhoro ũcio mbere we, ĩhĩ nĩ niĩ. Andũ maracindanĩra nginya ũnabii ũtarĩ wao, na ũnabii nĩ wa Ngai, nĩ ũrutagwo ngoro-inĩ ya Ngai nĩ Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũririkana ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega. Twĩtĩkĩre werũ-inĩ ũyũ mwaraganu Ngai atwarĩrie, na Ngai atwarĩrie twĩtĩkĩre gũturumithia mothiũ maitũ thĩ, twĩkĩre mĩtwe itũ gatagatĩ ka magũrũ nĩgetha tũthaithe Ngai, twĩtĩkĩre gũcoka nyũmba citũ thĩinĩ nĩgetha tũthaithe Ngai na tũhoe Ngai, nĩgetha tũtige kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Jehova, nĩgetha itu rĩrĩa rĩtũtungĩirie rĩa ũiti wa thakame rĩa ũragani rĩa kũguoyohania rĩtweherere ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tũtigĩtie hanini tũkorwo na twĩrwo ndũkahunjie ũũ no ũũ no ũũ no ũũ, andũ matikae kũmenya na matikae gũtaũkwo, no ũhoro ũcio gũkorwo na hunjia na andũ arĩa marĩ hinya. Wakorwo nĩ waigua ũrĩa ndoiga na wakorwo nĩ waigua nĩ ndaria uga ameni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩngũgũcokerera laini ya 27
nigetha hinge chapter 3 ruciari muthenya wa Friday nitugathi na mbere na Ezekieli 4 no riri riria ngacoka gukwariria ri ni gutumura ngagutumura kanua ni muranyita uhoro muritu uria muro wa mundu uyu Ezekieli aratwariria muthenya wa muthi nigetha umere atiri mwathani Jehova oigite u mundu uria ukaigua ni akeigue nake uria ukurega kuigua ni akirege uguo noguo nanie kurugama waigua ri igua walega kuigua ri rega kuigua ni gukorwo oni kiruka kiremu ona ri Ngai witu arotuiguirira tha Ngai arogutumura kanua warie na wire andu uria Jehova Ngai arenda mundu uria kuigua ni aigue mundu uria kurega kuigua ni akirega kuigua Ngai arotumura kanua gaka gakwa jarie maundu maria kwenda jarie na jaririe kigongona giake githeru na jaririe thuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aria makwirirwo mutharafa iguru uria kwenda kuigua igue wa kurega rege kuigua nimekwaga kuigua niki tondu o ni akiruka kiremu tondu tuturanitie na andu matari ya kuigua tuturanitie na andu matari ya gwathika tuturanitie na atumia aremi tuturanitie na athuri aremi na anake aremi na iritu aremi na ciana cia ngenge nemi tuciarirwo mehia-ini na nokuo tukurire nokuo tuciarire ciana citu ona cio tuciciarite ona uremi Ngai witu arotuiguirira tha na Ngai witu aroturirikana no menyerera muno ndukahe kuohwo na mihindo umenyerere muno ndukahe kuohwo na mihindo wohwo nginya rurimi rwaku rwage kuuga undu no mwe mwega wohwo nginya rurimi rwaku wage kwaria undu Ngai ni aguteithie muno Bwana asifiwe sana na Ngai ni atuteithie na atuhotanire tutigucoka gucanga canga tandu mohetwo Ngai ni atuteithie ati no riri riria ngacoka gukwariria ri ni gutumura ngagutumura kanua Ngai reke maundu maria mothe ndiriaragia akorwo niwe undumurite kanua kanjikira uhoro akorwo niwe unjihokeirie uhoro wa kwaria ndaguthaitha riria ndatua kwariria kirindi giaku ndumuraga kanua riwe nigetha ndikiaririe uria gutari ona riria ndorete kwariria thino yaku ndumuraga kanua riwe Ngai ndumuraga kanua ariwe nigetha ndaririe kirindi giki uhoro wa gucoka kwa mwathani witu Jesu Kristo na maundu maria matutungeirie ta mbura uru uria tutungeirie ta matu ma mbura Ngai witu ni mwihokeku nitwaiguanira ari na rithe witu mundu uria kuigua ni akeigue we ni uretara kirathi-ini gia kuigua kana nduretara ni uretara kirathi-ini gia kuigua ndukeigue no kinye makinya Bwana asifiwe sana igua no kinye makinya mariamo
nake ũrĩa ũkũrega kũigua nĩ akĩrege. Wakorwo nĩ ũkũrega kũigua rĩ, rega kũigua, no tige gũtũma andũ angĩ marege kũigua atĩ ũkũiga atĩ ndũngĩkua wĩ wiki. Mũkũra mũrĩ aingĩ, mũkũingĩra irima mũrĩ aingĩ. Mũndũ ũrĩa ũkũigua nĩ akĩigue, nake ũrĩa ũkũrega kũigua nĩ akĩrege, nĩ gũkorwo o nĩ kĩruka kĩremu ona rĩu. Semeni amen. Ngai ndua wa kũigua niĩ. Ndikwenda gũkorwo ndĩ kĩruka-inĩ gĩkĩ kĩremu gĩtaraigua uge waku na gĩtaragwathĩkĩra. Ndikwenda gũkorwo ndĩ ngurubu-inĩ ya andũ arĩa mathũkagia kana andũ arĩa maraingĩria mĩaki ya kũngĩ kĩgongona-inĩ. Ndikwenda gũkorwo ngurubu-inĩ ĩyo. Ngwenda gũkorwo ndĩ ngurubu-inĩ ya ũgitĩri ya wĩra waku. Ngurubu ĩrĩa gũkorwo ĩkĩgitĩra wĩra waku Ngai, ĩkĩarĩrĩria ũthamaki wa igũrũ. Ĩno ya kĩruka kĩremu Ngai ndigithũkania nayo. Ĩno ya kĩruka gĩkĩ kĩremu, kĩruka gĩkĩ kĩremu kĩonekaga thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno kana ĩrĩa, Ngai tũtigithũkanie nakĩo. Kĩruka gĩkĩ kĩremu kĩonekaga kũrĩ athuri, gĩkĩ kĩremu kĩonekaga kũrĩ atumia, matangĩigua na matangĩathĩka, athuri matangĩigua na matangĩathĩka, Ngai tũtigithũkanie nao. Nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Reke ithuĩ tũkorwo tũrĩ kĩruka gĩa gwathĩka na gĩa kũigua na kũrũmĩrĩra njĩra iria cio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ aromũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, tũgĩtuĩka andũ a kũigua na gwathĩkĩra Ngai. Tũgĩtuĩka andũ a kũigua na gwathĩkĩra Ngai. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Ngai witũ arotwamũkĩria twakaya. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrĩa bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ ũkorwo naguo. O hau ũrĩ, hatuĩ nĩho haku ha kũhoera. Hatuĩ nĩho haku nĩho wamũra ha kũhoera Ngai. Na gũkũ nja kũiyũrĩte maũndũ maingĩ, no hau ũrĩ nĩ ũhoĩ wega. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũtoranio ũrĩa atũtoranĩria naguo mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ twaigua kiugo gĩake, na nĩ twarĩkia Ezekieli chapter 3. Rũciũ Ngai witũ atĩ ũmũthĩ, tigũkinya ũmũthĩ nĩ rũciũ, tigĩti ndagĩka 2. Rũciũ Ngai witũ atwĩhokera nĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa Ezekieli chapter 4, na no nyende twambanĩrie hamwe nawe Ezekieli chapter 4, tondũ ũhoro ũyũ nĩ wegarũra na nĩ wecenjia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rĩu tũgũkorwo twĩ gĩtĩna gĩa kerĩ, gĩtĩna gĩa kana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime. Ngai amũtoranĩrie. Ngai witũ aromwĩka wega. Ndaria thayũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ cianyu na meciria-inĩ manyu. Ndaria wathĩki thĩinĩ wa ngoro-inĩ cianyu, meciria-inĩ manyu na mĩkĩre-inĩ yanyu ya maũndũ. Ngai aromũtongoria na aromwĩka wega. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ mũrĩithi ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ gũtũhotithia kũrĩkĩrĩria ibuku rĩa Ezekieli 3. Tũkĩambĩrĩria Ezekieli 4, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ no tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Roho wa Ngai ĩtĩkĩra gũtũthomithia chapter 4 no tũtwarithie na mbere. Na warĩkia gwĩka ũguo ngumo na ũhooci nĩ ciaku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku, ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja.
arĩa othe marĩ mĩtambo-inĩ o yothe Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ thengio Ngai, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo iria andũ aya marutaga matathĩtwo makeyatha. Jehova nĩ thengio, marathimage mũthenya na ũtukũ makiumagara na makĩhũndũka, naguo wega waku reke maiganage. Arĩa maheanaga na ngatho na gĩkeno marathimage. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama metagĩrĩra merwo no waku, ona arĩa mathagwo no waku na magathĩka, ona arĩa meĩraga no waku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha, we mũrĩithi ũrĩ ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega, mũrogĩa na thayũ na ũtugi wa Ngai. Na ndĩmũririkanie ũhoro wa Monthly Prayers thĩinĩ wa kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ mweri 2 mweri wa 5, na twĩharĩrĩrie mũno nĩ tondũ wa ũkũũri, nĩ tondũ wa deliverance, tondũ nĩ tũrabatara gũthaitha Ngai mũno netĩkĩre gũtũkũra, atũrute mĩrimũ-inĩ, atũrute cioho-inĩ, tondũ Ngai nĩ Ngai. Ũkai twĩkĩrwo deliverance hamwe, ũkai tũhoe hamwe nĩgetha tũhonio tũthere. Ũngĩenda rĩ wahota kũhonia there, nĩguo mũndũ warĩ na mangũ oririe Mwathani. Onawe toria Ngai atĩrĩ, Mwathani ũngĩenda rĩ no ũnjehererie kansa ĩno, no ũnjehererie mũrimũ ũyũ, no ũnjehererie wonji ũyũ, mangũ maya no ũnjehererie. Jesu akiuga honio ũthere. Nĩ kwenda gũkũhonia ona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩkĩo tũranyitanĩra nawe mweri 2 mweri wa 5 nĩgetha ũhonio ũthere. Wohorwo mĩrimũ-inĩ yothe ya diabetes, wohorwo mĩrimũ-inĩ yothe ya arthritis, wohorwo mĩrimũ-inĩ yothe ya cancer, tondũ nĩ ũkũhonio na nĩ ũgũthera. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na aroreka twĩtĩkĩrĩke mũthenya ũyũ. Bye bye, God bless you. Tuonane rũcinĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na nĩ tũgũkorwo na ndungata ya Ngai Sami nene, na ngetĩkia ũndũ ũcio nĩ ũgũtwagĩrĩra na nĩ tũkwagĩrĩrwo nĩ mahinda. God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai.